Nindamonyita ugeni oro ringi athikiriria a channel ya Tata wa Ngogoyo. Karibuni sana siku ya leo na muigwe mwi haria hagirire. Ndimucokerie ngatho inyuothe ni tondu wa kunumirira, ni tondu wa gwetikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel yaku. I don't take it for granted. Nindramenya ni kwirutira kunene, channels ni nyingi no ni muthurite channel ya Tata wa Ngogoyo. Ha ndimwiraga twaragia uhoro sharoruku, uhoro gitau tutekuhithirira, andu mekane piu. Ni njugaga andu mekane piu tondu uguo niguo kirikaniro kirauga. Uguo ni mwathani mwenyewe waichetire uhoro wa ndamurano kuri andu aria mahikanitie. Muthenya umuthi ndirenda kwariria uhoro wa ki itana introduce channel yakwa rireke nyambe introduce topic ya muthenya wa umuthi. Hihi niki gitumaga atumia marire hindi ria mareko? Niki gitumaga mutumia waku augiririe kana arire hindi ria uramwika? Iyo niyo topic ya muthenya wa umuthi, niyo ndirenda twaririe. No tutanambiriria oro ringi ndimwiraga undu uria mungihota kundeithia naguo munene ni gwitikira gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Koguo itikira gushare, kulike na gusubscribe. You share to as many people as possible. You press that notification bell the moment I upload a video, ugakorwo uri wa mbere kumithikiriria kana kumenyita. Ucio niguo uteithio mungihota kundeithia naguo. Na kuri ageni aitu ni ndamonyita ugeni muno, muigwe muri haria hagiriire. Koguo ri mujisikie muko nyumbani, mujisikie muko mahali ambapo panastahili. No kirorera video ciakwa wioragire nginya ukarikiriria tondu mwisho wa kindu ni uri bata gukira kiambiriria. Karibuni sana kuri channel ya Tata wa Ngogoyo. Waneka mutumia waku ukaigwa mutumia uyu akirira kana akiugiriria, niki gitumaga atumia marire kana maugiririe hindi ria marekwo? Uri weyuria niki gitumaga mutumia uyu arire kana augiririe hindi ria arekwo? Tokorwo we wiciragia ringi mutumia ariraga ni tondu wa gukena, tokorwo wiciragia mutumia ariraga ni tondu wa kiundu kingi, tokorwo wiciragia mutumia ariraga ni tondu wa kuigwa ruo. Maundu macio ni mo ndire twaririe muthenya wa umuthi. Point number 1, mutumia agikwo ri ariraga niki? Mutumia agikwo ariraga ni tondu wa kuigwa wega. Mutumia ucio ni aiguaga endekete, akona muthuri wake ni amwendete, akagia na meciria ma gwiciria mundu atigite andu aingi, na gatagati ka andu acio aingi ri nie no nie ndimukenagia na ni aiguaga aiganire na nie. Koguo mutumia ucio ri akaigwa endekete na akaigwa ari moko-ini safe, akaigwa e moko-ini ma muthuri wake ri ni akoragwo ari mundu safe. Koguo hindi ya mutumia ararira ri, atumia marilisaga feelings ciao na maithori. Ni kurira mekaga ati, ni kurira mariraga maithori magaitika, matihana athuri mariragira thiini. No ithu tungiona kiundu kiratukenia tutuike overwhelmed ri, tungiona kiundu kiratwekira kiha ri, mutumia expressaga maundu maya naki expressaga feelings ciake na kurira. Koguo hindi ya wona mutumia ukimwika riria uramwika akaigua akarira ri, undu umwe ungituma arire ri ni kuigua niendekete, ku feel loved. Ni tondu maithori masignifiaga deep feeling. Mundu ucio ena inner feeling iria araigua hena undu arafeel thiini wake, akaigua niendekete, akaigua ari connected kuri partner wake. Na gutwika kuri connected kuri partner wake ri ni gutumaga mutumia ucio aite maithori because of that bond, because of that connection. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri uria utumaga mutumia arire hindi arekwo ri, ni hari kindu gitagwo anxiety, ni hari kindu gitagwo guoya. Maundu ta macio ni matumaga mutumia arire hindi ria arekwo. Kwa ukora mutumia uringi ni arepeto tene muno, na hindi ria uramwika ri ni aririkana kiundu kiria. Koguo agakorwo ena kindu gitagwo psychological torture, agakorwo ni aririkana uria andu aria mamwanangire, uria andu aria mamwikire. We ugiciria mutumia waku ni gukena arakena ni tondu ni uramwika ri, mutumia ucio kumbe aririkana ni ndarepirwo, ni manjikirio, makendiga na murimu, makendiga na ihu, makendiga na mwana unwanted.
ukona mutumia ni ambiriria kurira we ugicira ni tondu waria mutumia akenire ri ni tondu waria umwikire wega ri mutumia ndararira ni tondu wa kumwika wega ararira ni tondu ni aririkana undu anahitukira agakorwo ena guoya muno agakorwo ringi hindira ekirwo ri ni hari undu aiguire ni hari ruo rwa muthemba aiguire kwoguo ri mutumia ucio agakorwo ni aretigira ena anxiety gwa kuigwa o kiundu kire ndaiguire hindira ndekirwo undu ucio ndekirwo mutumia agakorwo ena guoya muno fear na anxiety sigatuma mutumia ucio hindira ramwika arire undu ucio ngi mutumia ariraga ni tondu wake ni hari kindu gitagwo vulnerability mutumia ucio akaigwa ari vulnerable mutumia ri akayani akaigwa ni takana kanini you know a little kid kana kanini kakoro kari vulnerable muno kwogo mutumia ucio ri ni tondu wa kuga ari vulnerable ri ukona hindire uramwika ri mutumia ucio ni ambirie gwika ati ni ambiriria kurira maithori ni mambirie gwika ati maithori ni mambiria kuita ucio ni undu ungi undu ucio ngi ni hari kindu gitagwo hormonal surge mwere ukarelease kindu hormone etagwo oxytocin ya bind bonding ekamo bond muri eri ukona mutumia ucio ni tondu wa bond yo mutumia ucio ni ambiriria kurira igacoka ikarelease hormone ingi etagwo dopamine iyo nayo hormone ri ikoragwo ya kuiguithia mundu wega mutumia akaigwa wega mutumia agacanjamuka njuire ciake cikambururuka mutumia ucio akaigwa ngunyiriri kundu guothe ni tondu ni kuri na hormone yakate ni kuri na hormone yatuka release hormone eta dopamine yatuka release mutumia ucio akaigwa wega akaigwa yani pleasure yani akakungwira uhoro ria na nigetha I express undu ucio ri mutumia ucio ambagiriria gwita maithori ni tondu wa kuigwa wega undu ucio ngiutumaga mutumia augiririe kana auge bu hindiria uramwika ni kindu gitagwo G-spot stimulation mundu wanahutia mutumia G-spot ni amenyaga uria mutumia ucio aiguaga mutumia ucio aiguaga te kumia mutumia ucio aigua te guthuguma not mathuguma makoro makiuma ni kuigwa murio ni kuigwa wega kwogo hindiria muthuri ahutia kindu gitagwo G-spot wa stimulate mutumia ucio ni augaga na mutumia ucio ahota kurira maithori ahota kurira kiriro kinene muno ni tondu wake ni tondu ni wahutia haria atari ahutio ni wahutia handu hakate hamwara usfio na igwa riu gutiri undu ungi ungigwa mundu agikwira ni ndienda guthi guthuguma ni ndienda guthi kumia hau akorwo ni murio mutheria riu gutiri undu ungi hena kindu kirenda kuma hindira mutumia akinya kindu gitagwo G-spot hindira ahutio ka G-spot ka mutumia ucio ukaigwa ni ugani arenda guthi guthuguma undu ucio uthiaga ugeka ati uka overwhelm nervous system yake hindira shetuka overwhelmed ri mutumia ucio ukona ni ambiriria kurira tondu nervous system cithia cigako kindu gitagwo maithori mutumia ucio akarira maithori ma gukena akarira maithori ma kuigwa murio akarira maithori ma kuigwa wega ni tondu ni wahutia hari hage ni kuigwa mutumia maita maige ndio ramwika mutumia ucio ni kurira ararira ni kurira ararira kiu ni gitumi kimwe kia mutumia kurira hindiria uramwika point ya mwisho ira gwaririria hati atumia othe makirira makorogo makigwa wega point yo yegi mutumia kurira hindiria areko no akoro mutumia ucio ni araigwa ruo runene muno nikio araigwa no tondu we nawe wikia lesurira kumenya niki kirathi na mbere ri mutumia ucio ndingi waigira utamu prepare kogo ndu ambere ni wa mutihia mutumia ucio mundu ucio ni araigwa ruo ringi akoro ena karonda hau thiini ni wagithi ni wagutha karonda karia mutumia ucio ni ambiria kuigwa ati ni ambiria kuigwa ruo ukora ringi wina muti munene muno ugithi kuingiria mutumia ucio ni bu arauga we ugeciria mutumia ararira ni tondu wore araigwa wega kumbe mutumia ararira ni tondu wore araigwa ruo kogo macio ni maundu maria matumaga mutumia arire ni wega kumenya kiria kirariria mutumia hindiria uramwika no akoro ringi warecira ni gukena arakena mutumia ucio gukena arakena ni ruo araigwa kogo ni wega onawe ugakoro ukamutekagira kia ukamenya na ukamuria niki kirathi na mbere kana ona mwariki ukamuria baby jigwa wakiria hindia turekana niki githia na mbere nie kuhota gukwira ongikorwo ni undu utamukenagia ri ni gukwira ongikorwo ni ruo iguaga ri mutumia ni ukuhingurira ngoro yake na ni gukwira kiria gitumaga arire ongikorwo ni mucuri araigwa ri reke igwa mucuri pio reke arire fio no ongikorwo arari ni tondu wa ruo ri menya uria ungihota kurigiriria nigetha mutumia atie kuigwa ruo reke nginye hau muthenya wa muthi ni ndakena muno ni tondu wa kunjirorera na kurumira channel ya Tata wa Ngogoyo the one and only one twekai aguthi na mbere na kunumirira ni mukoretwo muri kirathimo hari nie
na nindimuhoyagara na ndimwendete na mwitikire gushare kulike na gusubscribe oro ringi ucio niguo uteithira munene mungihota kwihe koguo maundu ma data ja haha ri ungi na mutumia akirira iyo niyo kosi ya mutumia kurira hindi iria murekana reke nginye hau oro ringi Ngai amurathime na mwike maundu mega nginya tuonane muthenya wa rucio. Shalom, shalom, shalom.